Cemania na Penina Ndei ũrĩa wĩna wathe wa moko na magũrũ wĩ kũraihu ndũngĩmenya nĩ ũndũ wa gũkena na gũkenga gwa kairĩtu gaka. No rũgano rwa Penina nĩ rwa maithori, no thutha wa rũgano ũkamuona na njĩra ĩngĩ ĩiyũirwo nĩ mwĩhoko. Ndĩrerirĩria gũthiĩ mbere na mathomo, njĩke degree ya mwarimũ wa andũ mena mawathe, nĩgetha ndĩmateithie, tondũ nĩ njũĩ hena moritũ maingĩ mageragĩra, tondũ ndĩ ũmwe wao na nĩ mathĩna nĩ ndoretie. Penina aciarirwo ena wathe ũrĩa waumanire na ithe, nĩamu ona ithe atariĩ o ũguo. Nĩ ndakũranaga na maũndũ, moritũ matiganĩte, ta rĩmwe ũkaigua kwĩmena, wona ciana ingĩ nĩ irateng'era, ndirahota gũteng'era, ndona hena maũndũ ireka itarahota gwĩka, no thĩinĩ wa macio mothe nĩ ndeheire hinya na ngĩtobora. Na tondũ mũciari nĩwe ũĩ rũgano wega rĩ, tũgĩtuma thabarĩ nginyagia mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa twacemanirie na ithe wa Penina. Twakinya nĩ twatũngirwo nĩ kĩo kĩa Ndei ũrĩa nĩ ithe wa Penina, nĩamu twamũkorire mũgũnda akĩrĩma. Nĩ twehoire tũcoke na mũciĩ kũrĩa twakorire arĩ o wiki na tũkĩenda kũmenya acio angĩ mekũ. Gũkũ ndĩna kĩndũ mĩaka 12 kuma rĩrĩa twatiganire na mũtumia wakwa, akĩrĩkania na gũthiĩ akĩndiga. Kũringana na ithe wa Penina, nĩ agiĩkire o nginya rĩrĩa mũndũ wa wendi mwega okire na akĩoya Penina nĩguo amũteithie. Kiugo ũrĩa ndĩngiuga, no njuge Ngai ateithie ũrĩa wothe ũrĩa areciria ũhoro wa mwana ũcio na ũrĩa ũramũteithia, na mũno Ngai amonekanĩre. Na tondũ Ngai ti mũndũ na ndatĩagĩra andũ maũthĩ-rĩ, thutha ũcio Penina nĩ athire cukuru kũrĩa athomagĩra gũtuĩka mwarimũ, na nĩwe mũrutwo ũrĩa mũũgĩ mũno na wĩ gĩtĩo, na nowe arutwo moragia maũndũ marĩa marigĩrĩrwo. Nĩ ndamũiguagĩra tha mũno, no akĩnjĩta, akĩnjĩra ndige kũmũiguĩra tha, akĩnjĩra angĩkorwo niĩ nginya haha nginyĩte ũguo nĩ ndĩrahota gwĩka maũndũ maya mothe rĩ, wagĩrĩire gũkorwo strong. Ĩ hihi rĩ, aiguire atĩa rĩrĩa okire gũkũ na kĩroto gĩake nĩ kĩrĩkũ? Ndĩrageria kũruta wĩra ta kaunti ya gwitũ, kaunti ya Kĩrĩnyaga, nĩgetha hote gũkĩrio na ciana iria ci kũu ihana ta niĩ. Kũringana na mũnini wa mwarimũ mũnene thukuru-inĩ wa Kagumo Teachers Training, nĩ atĩ Penina nĩ kairĩtu ka mwanya na kena iroto nene. Performance yake nĩ njega, in fact she is above average, kana mathomo make arĩ gĩkĩro kĩa igũrũ akĩringithanio na arutwo arĩa angĩ, na nĩendekaga nĩ arutani ona arutwo, na ndarĩ thĩna ona ũrĩkũ ndĩ ndaigua wake wa discipline. Nake Wangũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa wetĩkire mbu ya Penina na ũrĩa ũrarũgama gĩturwa kĩa Women Rep mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ atĩ nĩ kanya ka o mũndũ na mũno mũno atongoria gũkua tha arĩa matarehota na kũmakinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Penina nĩ story ya postirwo Facebook na ngĩmaka mũno, ndona andũ mandĩkĩte ũhoro wa kĩroto gĩa Penina kũrĩra thĩ, na ngĩona nĩ kĩarĩtu gathaka mũno, koguo nĩ ndathire nĩ ndandĩkire mũndũ ndandĩkĩte message, ngĩmwandĩkĩra, ngĩmwĩra atũhe namba ya thimũ, na nĩ twathire gũketha. No rĩrĩa ndamuonire Facebook-inĩ, nĩ ndanyitirwo nĩ kĩeva nginya ngĩrĩra, nginya ngĩrigwo mwana ũyũ ageretio ũũ agakinya bau akinyĩte, nĩ ndũ kĩngĩtũma kĩroto gĩake gĩtunũkĩre bau. Koguo nĩ ndapapacire atĩ kĩroto gĩa Penina gĩtikũrũgamĩra bau, ekũthi nginya barĩa Ngai akamũbotithia. Na arenda gũteithia Penina nginyagia ha? Nĩo ndingĩenda athomithie andũ, koguo ona kĩroto kĩu gĩake gĩa gũtuĩka mwarimũ ndingĩenda athomithie na still nathiũrũrũka nginya akĩthomithagia andũ na mĩciĩ. Koguo nĩ ngũgeria kũmũ facilitate ũrĩa ndingĩhota atuĩke nĩ mũndũ angĩoneka nginya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩ kĩroto kĩa Ndei na kairĩtu gake atĩ ona maũndũ maritũha no makagĩrĩra. Na hihi kĩroto kĩa Ndei onake nĩ ateithio na nĩguo onake acoke gũcokia wĩra wake ũrĩa wathirire nĩ ũndũ wa mathĩna ngũrani. Na thĩinĩ wa mawĩra maingĩ nĩ marĩa ndĩngĩhota kwĩrutĩra, no mostly kĩrĩa kĩhotagĩrĩria mũno nĩ capital. Rĩrĩa ũikarĩte hau ũkĩiguĩra tha ũkiugaga gũtirĩ mawĩra na ndũngĩhota, Penina Micere Ndei arathi mwaka-inĩ wake wa gatatũ gũkorwo agĩtiriha gĩthomo gĩake, na arauga ndaragũagũĩra haha namu nĩ egũthiĩ na mbere nginya athome gĩthomo kĩa masters gũtigĩrĩra atĩ kĩroto gĩake nĩ kĩahinga. Hihi werĩ wĩna gĩtũmi kĩrĩkũ gĩa gũikara hau? Ngĩribotera Kameme TV kuma Nyĩrĩ mwena wa Kagumo Teachers Training College, njĩtagwo Wangeci wa Kariuki.